kabisa runi doka mwena yoge wa studio nigetha tucemanie na director na kana ageni aredi na okuthini wa studio muthe tukiariria uhoro wigie technology niyo tungiuga uthii wa na mbere wa kiriu kana maundu maria meru marahota guteithia uthii wa na mbere tondu uthii wa na mbere no nginya guthina no igwa gatheti tukimura gatheti ya Business Daily ni wiguire ati uhoro wa ukinyaniria wa kiriu kana technology na uhoro wa uthii wa na mbere wa kiriu niguo rathi na mbere na guthondeka mawira maria maingi sector iria nyingi ni irathi ikinina mawira na ikafuta andu wira no sector ya technology kirereka ni guthirathie kiandandukaga na guthondekera andu mawira ndakwira agenira tuna uthini wa studio umwe athondekaga application ya kugiriria uici wa ngari ucio gathondekete application ya kunyithania andu wira uko wi makanika wi mundu wa wira wa moko no wende kumenya kuri ungiona fundi kana ungienda kuona wira mukwandiki ni gutwira uria application yake iraruta wira na uria ndiganitie nake hakuhi etagwo kuria uyu ni wa guku gwitu ni wa skiza nigai tugagwicere na ngwambiriria muci kwiragwo yambagio mai ni hinyende kohana tia bana kuria asante ni wakorwo wetamburukia no iga ukoragwo ukirora horo wa skiza RMS yambiririe skiza code ni ndu wake RMS ni monire hena gap of course ni kwari na kambuni ingi cia skiza no riu makiona already mari thini wa media na ni madelete na artists I adu mathako mangerekano andu tacio for a very long time and the more there's the gap that is there muini akida gukura in terms wira uria raruta na riu no akiona skiza ni digital tondu no wamenya uria wa affectaga artist ni piracy so wakio muini agekorwo ena nyimbo ciake aigite in the digital platform probability ya gusafa piracy ni thiaga thi pio hiria kwagea digital tariu muini enda gwekete nigetha aingire skiza basically so the hena horo wa copyright kogo mwene akorwo niwe mwene wira ucio na agikana identification ciake ID na indo ta KRA bas tweka research tuone wira ni wake bas no uguo ni gusign a contract nigetha tukorwo tu protected horo wa copyright arafu bas tuka upload nyimbo ciake na tugathie nake tukamuonia karugendo ni mwajageru karugendo nake nigetha nake ri akione igakuria na andu ni marihagwo atia mundu arihagwo atia taru waingira skiza so omweri so long as no goro ciringi 10 no gatumirwo M-Pesa ini so hena revenue share of course ni udwa no mwaka ona ithe tukirihwo no ginya muthu kumeka nyamukanini na commission so skiza ni platform ya kabuni ya Safaricom kogo nao bado no magainaga something so raw media kwa skiza ni gap yo monire na nito hoteta kuona aini aige muno makeria magiuka gwitu na tukamateithia na njira icio ndi tugucoka kuri werekete batuthie kwi mundu gwitwo kuria wanjiririe uhoro wa apps online ni kuga atia na nikigatumire irongo nikigatumire mwambiririe apps online ndio yambiririe atiriri he hindi ndari na thina wa spare ya ngari na ngimicaria ihinda inene muno ngiciria atiriri ihangikorwo na platform atiriri andu aria madira na spare icire tuge ni ngari muthemba fulani Mitsubishi kana ni Toyota kana ni kiri me handu platform ine imwe na ni ndi mundu renda spare ri ngaingira ngahota guscan area yo wako ndi Nairobi ri ikanyonia andu aria madira na spare part iyo ngahota communicate nao direct kana da post juge ndenda spare part fulani ri igathie kuri andu aria othe madira na spare yo ko ni ngahota kumanyita at a fast rate na iguko cost effective tondu riri handu ha platform iyo ri ni ngahota kuona andu ringi ta 10 mena spare yo na hote kubagini yona atiriri ucio ni thina wiho na thina kwanza wa connect na ukienda service tukirenda plumber na ringi ni baku ni plumber no riri ndui kandi gwekaga no mugikona platform ino murahota kumiti ri muga connect ri koguo no hote kumuhe wira na akurutire wira na hote gukorwo kiona andu tondu platform ino yo kirekaga ri mundu aingira ri register ri no ginya aruta wira mwega ri ni aritagwo ni customer
akarĩte ngũcarĩtie makanika wa kũruta gwitũ Kiambu tuge wathiĩ ũguo wathiĩ Kiambu ngari yaku nĩ yathũka system itũ no ĩhote gũscan area ĩyo rĩ ĩkũhe list ya makanika arĩa marĩ hau na ĩkuonie profile yao na ĩkuonie ratings yao akorwo mũndũ arutaga wĩra mwega nĩ ũkuona na mawĩra marĩa mangĩ anaruta comment iria anaheo koguo akorwo nĩ mũndũ mwega nĩ ũkũlink nake na nĩ ũkũhota kũmũhũrĩra no connect nake direct we gũthũkũma nake kĩrĩa gũthiaga nĩ atĩrĩrĩ na nyambe njuge mũndũ gwĩtwo Maina na mũndũ gwĩtwo Kuria ũngĩigua kĩũria ũkwenda kũũria no ũrie tondũ no nĩ discussion ũthiaga atĩrĩrĩ platform ĩyo itũ rĩ ũkorwo na two options ũingagĩra either you are seeking for service or you are offering service ũngĩingĩra you are offering service rĩ nĩ ũkorwo na subscription monthly subscription na daily subscription na dependaga na which service you are providing tũgoka kũrĩ we haya nĩtũke kwĩ mũndũ ũgwĩtwo we nĩ ngari yaiyĩtwo kana nĩkĩo gĩatũmire wĩcirie kwanjĩrĩria ũhoro wa kũgirĩrĩria ngari kũiywo mũndũ gwĩtwo Maina Thank you. Wa mbere nĩ ngari ya itũ yaiyĩtwo tũrĩ anini. Wa kerĩ over the years research tukiona andũ a matatũ na andũ a ngari cia personal kana andũ arĩa makoragwo na ngari ciao ciratwarwo nĩ ndereba angĩ. In most cases ndateithĩkaga nĩ ngari ĩyo. We ũgathiĩ ũkoya karũni handũ ũkagũra ngari ya matatũ kana motorbike. Wacoka wane ndereba aka-misuse kana ĩkaiywo kana anathiĩ na kuu trips iria arathiĩ rĩ ndũkamenya rĩu rĩ hwainĩ okakwĩra tũthũkũmire 2,000 rĩ you don't have a good way ya kũmenya athire trips cigana nĩkĩo twathondekire system ĩkĩragwo ngari-inĩ ĩgacoka we mwene ngari ũgekĩra ka application thimũ-inĩ yaku wekĩra thimũ-inĩ yaku rĩ ũrĩonaga kũrĩa ndereba arĩ atinda kũ na no nginya motorbike atinda kũ arũgamire kũ athire trips cigana koguo agĩũka gũkũ ne 2,000 rĩ nĩ ũramenya wĩna idea wĩna rough idea nĩ ta mbeca kana ikoragwo kũmĩte na nduthi naguo ciĩ nyingĩ mũgota atĩa gũciĩkĩra kanyamũ kau na no marute nduthi twĩkĩraga kanyamũ kanini mũno and then ithuĩ twĩkoragwo tamper proof na nĩkĩo tũrapartner nginya na most of the microfinances arĩa maheanaga mbeca kũrĩ arĩa marakomba nduthi it is tamper proof tondũ nĩ kanini piũ and then ndũngĩkaruta in this case ũngĩrora tracker nyingĩ yathi handũ hatarĩ network nĩ kũra yũraga na nĩkĩo ona motorbike cia iyo citwaragwo basement ona ũngĩrora ngari nyingĩ cia iyo citwaragwo basement kana cigatwarwo Busia na Manga kũrĩa gũtarĩ network ĩno na watwara handũ hatarĩ network no ũrĩmĩonaga nĩkĩ wĩkĩte nĩgetha atĩ ona ingĩtwara ku basement kana ingĩthii kũndũ gũtarĩ network rĩ software yaku nĩ ĩrĩkũ nĩgetha ati nigota ngari nigota kuoneka kure guothe iri thi tikiuria kiega kiu system nyingĩ iria cikoragwo ku ni GPRS ni ya Safaricom that is itu ni GPS koguo na ngari yauma haha ithie nginya Congo no uramiona GPS niyo hithikaga ni kindu ta Uber hatire hindi uthiaga ukona ati kamap ka hari uri ndurona iyo niyo yetagwo GPS ni global positioning system tondu system itu ni global area ge GPRS ni kugatia GPRS ri iyo ni local no ni irahuthira Safaricom ni to ria we thimu yaku ihuthagira GPRS nikio wathi handu atari network wahurira mundu ndumunyitaga iyo ni GPRS based na nikio tracker nyingi 99.something% ni GPRS jugaga mikora ni thiaga ikaigirira kanyamu gakire ikaigirira kanyamu ga speaker kana ka radio ikamenya haria signal eri matikukura one neyo twina solution igire itanacokia kiu imwe ni ya mundu uri arenda gwikira ku njeru ya keri ni mundu uri wikirite arenda tuhuthire iyo nayo tracker iyo nayo system ine itu tracker nyingi muria ciroragwo ri cihuthagira GPRS na network koguo mundu okaga na thimu yaku ngihura hakuhi na TV kana radio ri thimu yo ni radio ni gambaga kaundu tiguo kana TV yo ni gambaga kaundu so kire ikaga ri mundu agioka na radio hakuhi na tracker ya GPRS radio ikugamba kaundu nwanyita koguo ri nikio mundu ahuthagira mundu okana na radio ngari-ini akona haria track eri nikio itu tuhuthagira GPS niguo tunine signals icio koguo na no mugiriririe nginya horo wa wici wa ngari na horo wa wici wa nduthi angikorwo ni aiywo ri twambere twamba tugakuhe responsibility from the first day ati niwonaga hari eri na yatinda kuna no umihorie na thimu yaku koguo na ngiiywo ri ukuhori na thimu thank you tugagu support kumerecover ni mwekega ni gutarĩria maundu maria mureka reke tuke horo wa riri gap iria murasolve ni problem murasolve kana ni mawira murakiri twambiririe nawe skizari igituthondekera mawira ati tondu anake ingera me mucie maratwira ati ni mwagiturehera ageni ni magituro ria mareka ithuĩ mĩaka itũ ya mawira ri na going forward ri ni ati tungigunĩka na mibango teno skiza ni rateithia aini riu marathondeka mbeca ndina visibility ndrona ndramenya ni marathondeka mbeca so iyo gap ni to solve it number 1 na mũini wothe wĩ kũu na wĩna wĩra waku we no turehere and tugukuonia ũrĩa gũthondeka mbeca so that is one so no hena gap ingĩ hau aini nĩ marenda kumĩra
na nĩ urutete media no amenya aini exposure bado no ona hau no turorete na nĩ tura create njĩra cia ku make sure ona muini ũrĩa wĩ harĩa thĩ tondu nĩ njarĩtie na aini aingĩ mũno arĩa me harĩa thĩ na ĩyo nĩyo worry yao piũ marenda kumĩra na wira wao menyeke na wonekane muini ri agirie kwanjiriria ha taru ni tuge ndina wira na no muini tu muraro aginya mundu ina kaundu agithekia andu kana gakenia andu no oke riu ona wina creative anything riu kogo the 50 million Kenyans turute ciana acio othe mena kanya ga guthondeka kindu creative na mathondeke mbeca nakio egukora ko taru angienda kumukinyira riu tukoragwo Raw Media Services agiuka hau gate-ini auge enda guthie gwa Skiza bas so long as ena gibande tondu ndagiki atari na gibande na korwo na wira ucio package to wega in terms of MP3 ya kugora thank you muno haya mundu gwitwo kuria rito rya kuria na irongo ni iraria na muno mundu gwitwo irongo mundu angimwenda ri angimukinyira na njira hana atia mundu angitwenda no tukinyire through number 0780 25 25 30 icokera rige 0780 25 25 30 no tukinyire through that number na no athie through website kiria www.appjobs.com itikurikia turacokereria ndenda tũtikirie tugicokereria nituguka kuri nigetha twirore mundu angikuona na mundu angikunyita na makiria going forward mathina maria muragerera hindi mundu arageria guthondeka application yake kana hindi arageria guthondeka undu kimtandao ri ni mathina mariko muragerera tondu ndirori bururi wa Ngeretha ugeria kuingata Uber kuria London ikirwo ni na nona ni imwe cia ndora marahuthira technology na njira nene koguo tugicoka ni mugutwira mathina maria muragerera na uria mundu angimukinyira turathi na mbere kwarĩrĩria uhoro wa uthii wa na mbere wa kĩrĩu niguo tungita technology na mieke ya maire ĩrĩa ĩkuo ikorwo na kĩũria no gukorwo ngĩgĩthoma namba ya SMS ni 22 turacokereria thia kĩrĩa gatari kuraya We live in a world where people can be very, very unjust. Please, madam, get me a transfer. I can't stay here. I just can't do what they're asking me to. What are they asking you to do? Tell that mama thing. There is a new sheriff in town. What you gonna do about that? Let's talk, please. Time for talking is gone. Yesterday, we had an incident. And if your name is mentioned, we shall not spare you. View Sasa. Fresh content anytime, everywhere. Ni Tenbob too. Introducing new Protex Even Tone with cocoa butter. Together, they give you smooth, evenly toned skin. New Protex Even Tone with cocoa butter. Good together. Niwega muno ni ndwaguthina mbere ikana nithio tukirora uhoro wa uthii wa na mbere wa kiriu turawita technology ati ona andu ingi maundu maria mareka marameka na thimo makameka na nyamu istoreta cia mitandao ati wakora mundu maundu maingi maria areka ria tuthi kwi mundu gwitwo Jacob Maina athondekete ni akora tutariria wega uhoro wa nyamu yake ya kugiriria uici wa ngari na Maina mieke ya mawira ria sector ini ya anti theft niriku twakirite solution ni no ri ni undu wa demand thoko-ini ri no handu hothe mundu ari hena nduthi kana hena taxi kana hena matatu ni twanjiriirie kindu gitagwo agent kana distributor uka apply ugatwika distributor witu kou ri igacoka ithu tugagu support technology koguo technology yothe wira waku ni kwendia ugathi kuri andu acio nduthi ukamenderia ithuĩ tugakuhe mundu wa gwikira na tugagu support kuria wabici niguo mundu ucio angikorwo na kiuria ri ni ithuĩ arahurira wira waku ni kwendia kwa tuga create distributors na twina distributors as many as possible no distributors matingĩigana ni undu ungithirwo ngaitha ici kwina motorbike nyingi piu na kwina marori na kwina matatu koguo ri hatiri hindi tungigania distributors reke nguri kiuria kimwe ndeciria hindi uratariria uhoro waku ri nduthi ni cihuthikaga na wiki na guku bururi-ini he undu munginyitania hina honge cia thirikari kana honge cia ugitiri guku bururi-ini ta borithi gutigirira ati nduthi iria ya tabanire iko kini amenyeka ni yao as long as nduthi iyo ni rarorwo hari eri ni ikiritwo ni tukumenya hari eri
na yukire hau thaa cigana na ikara hau ndagika cigana na yumire hau thaa cigana koguo hau no tunyitanire wega na ni ka gadget kanini koguo no cio guthia kuya ndangihota gukaruta kaya koya ke mugambo na mbica kana mugambo mutheri koyaga mbica ya haria mundu ucio ari both kuma na iguru na around igacoke koya agereire ku apakire hau thaa cigana koguo yoyaga mbica na mathaa na location ni turoka nigetha twire kuri ukoragwo mundu gwitwo irungu nyamu ino ya kwenjania ni tuge mundu ni fundi uyu ungi ni kina ni mathina mariku ugereire ukianjiriria application teno tondu he mundu reire atiri ona no nyende kugia na application ndina gathina ndirona kana ndina ka gap gitu mucii no ukianjiriria app teno ni mathina mariku wagereire mathina maria mundu ageragira ri ni gukorwo ugithondeka system teo ri no nginya ukorwo kimenya andu aria urenda maingira haria ri ni andu genuine no ndu uria wa mbere wambaga gwika ri ni go screen andu acio nigetha ukorwo kimenya andu aria maraingira system ini yaku ri nigetha uige community yo save tukia twikaga ri no nginya ka verify mundu akiingira ri you have to verify namba ya mundu ucio koguo uregister na namba yaku no nginya verify na kodi tugucokere no nginya tu scan your face turore we nu nigetha ukiingira system ini ri aria maraka either kuheana wira kana gukuhe wira ri ni mahota kuona maadili nao na nigetha andu makome andu me genuine tondu ni gukona no ukona mikora mundu nenda gu contact mundu alafu mundu ucio ri akoti mundu genuine koguo nona ni kurusubia ciaku hano ndona ta ndagutinia alafu ri ni twikaga uria tugugite ni uritaga customer aria marakurutira wira ukamarate nigetha ayangĩ rĩ wako mũndũ nĩ genuine na nĩ arutaga wĩra mwega rĩ nĩ arĩhotaga gũkorwo akĩheo wĩra na tũkahota ku instill integrity he mũndũ reyũria atĩrĩrĩ bwana Kuria tugithie miaka ĩrĩa tũrathiĩ ĩno ĩroka rĩ miaka ĩno ĩroka ũguo tũthiĩte rĩ mũndũ gũkorwo atigĩtwo thutha wa tekinoronjĩ gũkorwo eha Okay, ni kiuri kiega. Ta 2 weeks ago ndonire artist umwe ayuka haria nja ayuka akuite cassette cassette you can imagine cassette near enzi riko niko tuna na very hard time ukoro ku convert kuma kwa DAT nigetha to digitize nigetha to moment ya format ile wata kwera wothe na ku upload koguo ndare yathie ona mitandao-ini kwa ndathire nginya kwa CD no surprising enough ni turahotire etagwo Jabaita agikorwo ni ararora handi ni akumenya na ni turamuheire skiza codes so basically those are the challenges but moving forward within abere mundu utagukorwo embrace technology ni gukorwo a very hard time muringi ugigakamna idea no yaku ri ni mathina mariko wagerire megie kiwatho kana ethics na no gucoketwire kuria mundu agikunyitukia angikwenda kunyitana njira hana atia koguo wa mbere ingiuga kiria kiagaga muno kuri andu anini ni mentorship mundu agakorwo na idea cukuru no ndangimenya uria proceed nayo ndoyo uria ngithondeka mbeca solution ticio ciagaga na nikio wonaga andu anini kana entrepreneurs kana andu aruti biashara mati thia kuga story ya kana comment andu angi aria nini kumakira one of the things twikite ta kambuni ni nie na brother yako kambuni twanjirie andu eri tukerutira guthi comment andu anini through gukorwo twi speakers kwa conferences kana summits ni undu wa commenta andu ara maraka map na solution tarunire tutoko mano indikenene muno kia maburi ma nanja niki muraragiriria niki maburi mangi niki marona ithu tutarona kuma kuri mundu tawe Comesa ni la celebrate 25 years of existence kuma riria manjirie na marari na speakers atandatu acio angi othe ni anene Kenneth Kaunda all the ritual uriranjagia na his excellency one of the speakers irari ni Zambia nigetha ni undu wa kwirutira commenta the young generation na undu nguriganirwo gukwira one of the solutions turehete tha ici thirikari ni ra introduce a new governor noru andu matatu marathi magekirirwo governor from no matioi nikio tuthondekete one of the best governors iria turikiragira andu matatu na andu a PSV kana ngari yothe iraruta wira wa commercial haya swire ule mundu agikunyita agikwenda tondu ndirona andu ngimana makiuria tiri na mutuhe namba cia andu acio nigetha riri tugerie guteithania no tondu rigi ni mwanake munini urenda kwaraniria nawe umumente na uhote kumuonia uria angithondekera uboco tondu turenda January andu makorwo me mawira ungienda gutwika agent witu kana customer utuhuragira thimu kwina namba huthu muno 0782
1 icio ingĩ ciothe nĩ 7 0782 177 777 reke njokere 0782 177 777. Thank you muno mundu gwitwo reke tuke ndikurikiria turarikirite mathaa maitu ni guthira marathira mundu gwitwo Irungu nyamu ino yanyu solution ugitwo kumithima na kuringana uria haria mukinyitie na go solve problem ira wari nayo ni muthiite ni urata mu on the right track kana ni murohe maundu mangi muthi mukiongagirira reke njuge atiriri ni thiete wega tondu ni thiete ukona ngina andu mabururi mangi ni mambitie ku join koguo ukona atiriri ni nyamu irahota gu solve thina kwanza kuri andu mararikia colleges mundu ucio na skill no ndari na customer koguo ukona atiriri handu mundu atithia githie kwandikwo ri mungika map na platform tondu platform ina over 300 services ungi register nayo uhote ku register na ithu tuhote kurehe customer tukurehere customers hau koguo no hote kuna andu aingi youth ni mekuhota kwiyandika mawira tondu ona wi hanyu tondu na itu ni rahuthira GPS ona wi hanyu uge wi na ikuru ni kuhota kuona ni andu aria othe me hau area yanyu marabatara service fulani ni kuhota ku notify yo. Thank you muno ni mathaa ni mathira mtutigetikiria guthina mbere no riri feature ya indo cia app cia eko ha future ya future reu moko-ini ma andu to embrace technology. That's the only thing we can. Thank you triha tondu mathaa maitu ni mathira. Thank you muno ni gutwita na turahope ni tugukorwo na andu mangi apply me agent kuri kana customer kana aria tungithie kumariria kwi business conferences na ni ndakena muno ni gukorwo guku. Thank you muno ni gutwita ino nio gaka ni kwa ciaka twagirie kugera gaka ni kwa ciaka twagirie kurora gaka ga applications na gwiciria oro technology. Thank you muno Kamau mathaa maitu ni mathira no korwo hiwi na kiuria hihi wona kimwe kana turikirie acareke turikirie hau ndu wa mathaa haya ni wega muno. Thank you muno mundu ugwitwo Kuria mundu ugwitwo Irungu na mundu ugwitwo Maina ni ndu wa gwitikira gukana makiria twaririria maundu maingi muno bigi horo technology thutha wa ithue hena andu maroka guku thini wa studio tukorwo na mundu ugwitwo Michael Njenga tena Michael Njenga guku mwena uria wa studio nigetha agitumenyithie ni atia niki matuhariririe muthenya wa umuthi na Michael Njenga megukorwo na Waihura na makorwo na ageni makiaria maundu maingi no mbere ya uguo Waihura matanaingira studio maturehere kimuriri ni kuri tafaria tukwiraga tukureheire ya gugukenia na gukumenyithia kurathi na mbere guku bururi-ini itagwo wathieko ya mundu ugwitwo Kimani wa Mbugua riu gwiciria turikiria hau tafaria itu ya muthenya wa umuthi na tugutige na gikiuria kiria tukuragia o muthenya tukirikia tafarira itu ati wathieko Ngai enda cemania muthenya wa rucio. Asante sana. Thank you very much. Aya turi guku ndagoreti tukiaria na andu tumenye kuria mathi na kiria mekaga guku ithinjiro-ini twire witagwo atia na wathie ku na wira uria urutaga ri uhana atia. Njitagwo Njoroge na ndutagira mutumia itagwo JX na ndutaga wira wa kuingiria ng'ombe wira uria ni tugukenagira ringi although ni uri challenges cia tate ng'ombe ni ciuraga na ringi mugathi kundu kuraya ona ni kurethi ngongu na no muri mibuata tondu urenda mucara ng'ombe no ure kuma ha ithinjiro ni guku ndagoreti thie nginya ngongu ni ciuraona igathie nginya Rimuru kundu ngongu kuria irima-ini na bado no mugwicikinyira tondu ona mwene ndekwenda kumenya kana ng'ombe ni urire kana kuria thire bata we akwandikire wira ucio tondu riu hindi iria agura itigagwo moko-ini makwa nie ndimioe ndimikinyie githinjiro haria ibatie ithinjwo nyume githinjiro njuke njenjie nigetha njoke tuthi tugeterere aguri ha tadu githinjiro-ini giki niki gitumaga ng'ombe ciure ringi no ukore ng'ombe ni nguruki kana kuringana na kuria yumite no ukore ng'ombe ingi ni cia famu ingirutitwo na kuu githaka ndiri yona andu yoka yona tari yona andu aingi ringi gakorwo ina kiria kahiukiro ng'ombe kahiukiro gakora ihenya ona to kuhiukirwo ingi ciukaga ciina uguruki ucio ng'ombe ciina uguruki we ni wonete ng'ombe nguruki biu ona igatuhura uri wahurwo ni ng'ombe muno ni kare magakurwo ni ng'ombe nyingi biu ndorora nginya guku nginya guturikio ni ng'ombe guku uguo ni na nginya kugurwo na tari gutirathi wega tondu bado ni kugonyoku
no kinya njuke nĩ ũndũ wa twana. Ure nyama nĩ ũrĩaga nĩguo ũgĩe hinya wa gũteng'era na ng'ombe. Ũngĩndora ũguo ũraĩ ndũrakĩona ndĩndĩte tu. Gũtirĩ mũndũ ũngĩandĩkwo ũtarĩte gũkũ. Tondũ ona arũa njamba ta iria irũgamĩte harĩa nĩ andũ marĩte. Ndũngĩandĩka mũgonjwa gũkũ. No nginya ũkorwo na hinya. Ĩni. Thengiũ mũno Njoroge nĩ gũtwĩra kũrĩa wathiĩ na ũrĩa wĩkaga. Haya. Haya tũrĩ gũkũ Dagoretti na twakora mam haha no hĩndĩ akinya wĩra-inĩ wake twĩre wĩtagwo atĩa na woka gwĩka atĩa?